Hĩndĩ ya mũthĩ wa rũhonge rũrũ na arĩmi a mahiũ kuma gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Naivasha na icigĩrĩra-inĩ iria irigicĩirie, mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ rwa ũthuthuria wa mahiũ Samuel Mbũkũ augĩte nĩ mekũhota gũkinyanĩria mũbango ũyũ wa kuongerera mũigana wa irio iria mathondekaga cia mahiũ ũndũ ũmwe na mahiũ na njĩra ya kuongerera wariĩ wa mũgũnda ũrĩa marĩmaga irio ici kuma ĩka 165 nginyagia ĩka 500. Today we are on 165 acres if you where we are planting the lucerne, but we want to triple that in the coming days so that we can effectively utilize the pivot irrigation system. Also, in our if you look at our livestock, we want to double those numbers using innovative technologies. For example, we want to utilize artificial insemination to multiply livestock faster. We want to use all these reproductive technologies because the demand is very high, the numbers are not there. Arĩmi kuma icigo itiganĩte thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru na kaunti iria irigicĩirie makĩgĩa na mweke wa gũthoma ũrĩa mangĩgacĩrithia ũrĩmi na ũthondeki wa irio kuma kũrĩ ataaramu a ũrĩmi wa mahiũ kuma rũhonge rũrũ. Moritũ marĩa tũragerera ta ithuĩ arĩmi, tũrĩ arĩmi, nĩ gũkorwo tũtirĩ na mũbango wa kũhandĩra ng'ombe irio iria ciagĩrĩire, tũgacihandĩra Lucerne, Super Napier, Kakamega. Kwanza ta thara ũcio wa Kakamega nĩ wangenia mũno tondũ ndũrĩ na rwamba na nĩ thara mwega ũngĩhe ng'ombe na yongerere iria. Koguo nĩ ndakenera mũno ũrĩithi wa mbũri, ndona nĩ tũhande mĩrĩo, tũhande Lucerne, tũhande desmodium, tũhande thara, nyamũ icio wothe ũgatemenga, ũgakĩra mũharatĩ, ona ndũgũthiĩ gwetha indo nene cia kũrĩithia cia gwĩkĩra maĩ, nĩ kĩraĩ kĩrĩa gĩa gwĩthamba ũige harĩa kona, hwaĩ-inĩ rĩ weherie tũbũri twaku rĩ, ũmenye ũrĩa ũkũiga. Akorwo nĩ ng'ombe ta ici haha thutha witũ ici, ndona to nginya ngagũre ng'ombe kwa Nightingale kana Baraka iria irendio 200,000. Ng'ombe ĩyo yakwa ĩyo ya kienyeji, ng'ombe ĩyo yakwa no njethe AI oke ndĩmwĩre ahe mbegũ ĩrĩa ndĩrenda. Arĩmi makĩũrio kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu kũgacĩrithia ũrĩmi wa irio cia mahiũ na kuongerera hinya wa irio ciao kũrũmĩrĩra riboti cia mahinda kwa mahinda iria ikoretwo ikĩheanwo nĩ rũhonge rwa ũrĩmi. We are displaying various technologies, we are displaying various innovations, we are displaying various management practices so that our farmers can come and learn. They can come and buy planting material. They can come and buy livestock genetic resources. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.